Rĩrĩ thirikari nene ĩhotorete gũkorwo ĩgĩkinyeria arĩmi bataraitha wa thogora wa thĩ ta ũrĩa President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake. Arĩmi a mũcere kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio matonyo ithabu-inĩ rĩrĩ. Thirikari tũngĩmĩvoya ĩtũrore nĩ ũndũ wa bataraitha, tondũ wangorwo nĩ bataraitha ya kũvanda twagũraga 25 na rĩu ĩrauma 6,300. Rĩu no twende tũgũithĩrio bataraitha nĩgetha mũndũ acokerere kũrĩma ũrĩmi ũrĩa arĩmaga tene. Arĩmi aya maugĩte atĩ kuona ũrĩmi ũyũ nĩguo makoragwo mehokete na njĩra nene, he batara thirikari ĩmateithie na bataraitha ya raithi na makĩria kahinda-inĩ gaka merekeire kũhanda na maĩ ma ndemu ya Thiva. Gũkũ kĩanda twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩrĩa tũrarĩmaga mbembe. Thaa ici rĩu mĩtaro nĩ ĩracimbwo kuo. Yarĩkia gũcimbwo rĩ, ndemu yahingũrĩrwo rĩ, eka nĩ ciingĩ. Koguo mũndũ ũrahota kũrĩma eka ĩmwe rĩ, nĩongerera eka 2-3. Koguo na bataraitha ĩngĩkĩgwa rĩ, nĩwona mũndũ ũcio ũrĩkũrĩma makĩria after eka 5 mũndũ ũmwe na bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Matarĩirie atĩ thogora wa bataraitha ya kũhanda na ya gũitĩrĩria mĩmera ũkoretwo ũkĩmaritũhĩra, na nĩkĩo aingĩ ao makoretwo makĩhanda matekũmĩhũthĩra, ũndũ ũrĩa ũcoketie thĩ ũingĩ wa gĩkĩro kĩa magetha mao. Tũrie thirikari ĩtũcurĩkĩre vau va bataraitha, tũvote kũnyivĩrio bataraitha, kana bataraitha ũrĩa ũkoragwo wa thirikari tũreterwo ithuĩ arĩmi ma mũcere, tondũ nĩ tuigagwo kũ bataraitha wa thirikari no ũtĩtũkinyagĩra. Nĩ tũngĩvoya thirikari ingĩrĩre vau thĩinĩ wa bataraitha, tũvote kũgĩa na bataraitha wa raithi. Maugĩte atĩ kuona kwĩna maĩ ma kũigana ma kũrĩma, nĩ mekũhota kwandandũra ũrĩmi ũyũ wona bataraitha yatuĩka ya kũmakinyĩra. No thaa ici gũtirĩ na mbolea, na mbolea ĩrĩa ĩroneka ya mbei ya igũrũ, na mũrĩmi wa kawaida ndangĩhota ku afford. So no tũrie thirikari at least ĩgerie kũrora mwena wa fertilizer nĩgetha tũvote gũkorwo tuna wandandũku wa kũrĩma mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo, tondũ thaa ici twĩna mĩgũnda no fertilizer tũtirahota kũmĩrĩma nĩ ũndũ wa wagi wa fertilizer na maĩ. Oho arĩmi aya nĩ morĩtie marũmbũiyo na ndawa cia kũhũrana na ndinoho. Ndawa cia ndinoho tũtirĩ tũrona, iria tũravuvĩra ndundu na itirakua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.